wi jaba ya fururi. Salute daktari. Iko sana dani. So kewekera kagita tirin. Ugote uraturada. Kama uano wa Ibraki wabagi. No rasikira mana usikira matathi nore. No rasikira mana tathi. Katome tuigwe horo wa ndagitari tondu riu we ndungiteithika we. Haria maundu makinya riu. Ani gudagire kana ke itonaga kiria. Ndona riu thaathi tigaritie ndagika 15 iganania thaa yaku. Angĩkorwo wĩna buroti na nĩ ũrerirĩria gwaka no mbeca itiraigana, Prometo Limited mena mũbango mwega wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ waka. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Roshide Dinashara, Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Nahuka wa Nairobi, Mutheki Geiwa wa Toria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Afandi, kwa ilikuwa ya kulemia mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na muulizi Simba. Kavongozi na ndiye game park wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndio iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. We mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama. Thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigue ihoya riakwa, na niĩ nĩ ndĩkũrutagira igongona ngenete gicokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *377#. A chance of that shot. Mwigariko wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte turatara thiko citanyihiire 16 niguo ngaragano cia Olympics igorere icuka mucini wa Paris bũrũri-inĩ wa Faraja kuria nyarari cia muthako wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ icokereirie kuma bũrũri-inĩ wa Philippines hĩmbĩtano-inĩ cia gwĩthima hinya magĩthagathaga gũtungata ngaragano-inĩ ici. Malkia Strikers maratungatire hĩmbĩtano-inĩ cia kũmatha gĩkombe gĩa Challenge Cup mucini wa Manila bũrũri-inĩ wa Philippines kuria marahehengithirio mbĩgĩga njawa ikerekaria quarter finale na seti ciothe ithatu gwa gĩbũgũ nĩ timu ya Puerto Rico. Nyarari ici cigũtabania meharĩria thikũ ĩmwe tu kĩharo-inĩ gĩa thĩinĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi matanakũra rũciũ kwerekera mũciĩ-inĩ wa Mihamas bũrũri-inĩ wa Faraja gũthiĩ na mbere na meharĩria ma gũtungata ngaragano-inĩ cia Olympics. Timu ĩno ya Kenya ya mũthako wa volleyball ĩrikĩtio gĩkundi-inĩ kĩa B hamwe na njorua cia rũthũkũ ngaragano-inĩ cia Olympics arĩ Brazil, njorua cia Rũraya Poland na njata cia gĩtaro kia Asia Japan. Vaya viva team Kenya, tuwatakia heri dada. Ngaragano cia Euro 2024 live kuma Germany. Timu ya Spain manani la Furia Roya megweterera muhotani wa thainya cia utuko gatagati ka Netherlands na Ngeretha ni habatano ikuhemberwo nyeki Signal Iduna Park Stadium niguo gweterera no megucemania ikereka-inĩ ria finale ya Jumapili ĩno. Timu ya Spain ĩregateire tigiti wa finale na uhotani wa bao 2-1 makihibita taithetho cia muthonga cuma timu ya Faraja. Lamine Yamal na Sirui Ebana muthaki weke humo bũrũri-inĩ wa Morocco akiandikithia rekodi ta muthaki mushasha na makiria gukuneka bao hĩmbĩtano-inĩ ici cia Euro arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 16 na thikũ 362. Mbere yo Randal Kolo Muani arakunĩkĩte bao ya kũhũra ime ya Faraja ndagĩka-inĩ ya 8. Daniel Olmo Carvajal atanakunĩka ya kerĩ ya Spain ya ũhotani gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ ndagĩka-inĩ ya 25. Navas doesn't want to pounce. It's a great ball in! Kolo Muani! Yamal. Got a bend on it! That is simply amazing! The youngest player to ever play in the semi-final of a major tournament has just delivered a goal for the ages! Now, Jesus Navas, so he's well able to deliver crosses like that. Dani Olmo! They've turned it around! Kivumbi cha tifoka atentamente mzema mudhoni wa enaina na waigwane wa enaina
Tiko ina kimathako. Kameme kayuka mwigi tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and he's polished. Gukane gwa kameme kayuka mwigi tugacokereria handu-ini ha Baby T tugacanjamuka ukajeta mzima. Yes, na niketo chef got them by the kingpin. Very good. Yeah, man. Ndona dagitari ni akinya. Tutigote dagika ona hanini. Yes, doctor. Yes, karibu sana Dr. Chris Wamboi. Tukwiraga muthikiriria ugima wa mwiri ni gatituka ngoro gataunagwo na drona SMS nyingi muno dagitari andu aria marauga ni makuonire magiteithika na andu angi mariona mathina maingi muno mada no tuguthie na mbere kurunga. Karibu sana daktari. Asante sana kwa maletwa jitagwo Daktari Chris Wamboi kuma kuria HealthLink Natural Clinic na gacokia ngatho muno nyondo wa kuhe kamweke gaka tukicurunge o ringi no horo gima mwega wa mwiri na gacokeria athikeria ona rorore makoretwo make feedback makajira nima ndagitari uria watuire ati murimu gukora uikarite hinda irahota na kihonia ti kuga murimu ucio ni ukurite. Yesterday twari na murwaru kuma guko kwanyu Eunice araina inagira laini-ini no akiinuka tondu ndambira kumuhe first aid ni ajire ciugo ndagitari uria watuire nima tondu ni ndigwiciragia ni nguinuka korire gutire na wodi ndamba hahuka ndari gutire for sure nguinuka atia but for now ni june athikiri tondu ni muthikiriria wanyu kuna secondary goda gucokeria muroru othe koretwo kiuga thengio ni gukorwo this feedback iko ya bata muno tondu koraga that is how gakona motivation yakwa kishati ni ndira kuhoro ngiguteithia na ngakokihona. Mostly alwari ori okete mokete mokite na concern imwe. Yes, ndagitari murimu wakwa guthika iriori ni ndariri kana murimu na ugamera uko we murimu na ni uriritwa witagwo dyspepsia indigestion kwa guthika kwa irio uguo ni ukoraga andu aingireria makona bloating kuibada makona thina wa gas thina ucio wa gas ri urehagwo ni undu wa indigestion kwa guthika kwa irio wega ni kuri indo iria cicungagiriria yaku yage guthia irio wega uguo ni wega andu magakona utauku kana kumenya ati indigestion ka kwa guthika kwa irio wega we gukorwo ukikona irritation ka kugio ni kindu waria umenye we no ambia gukona thina twitaga dysbiosis, imbalance of the microbiome. Uguo imbalance of microbiome ri nayo ni irehagwo ni maundu maingi muno no irehwo ni kunywa njohi no irehwo ni kugucia thigara no irehwo ni kuhuthira painkiller kwa hinda iraya na no irehwo ni undu wa ukoro ukihuthira antibiotic kwa hinda iraya na nikio urakora thina wa indigestion ni ukoragwo ukigumira muno andu a blood group O na andu aria makoretwo na history ya gukona thina wa H pylori kana andu aria mahuthagira njohi hinda iraya niki tondu makoma make affect the flora kana the microbiome iria citeithagiria uhoro wa digestion. Uguo ni wega andu magakoma magitauko na makiunderstand ati murimu wa indigestion niguo urehaga uhoro wa heartburn kurungurirwo niguo urehaga thina wa kuibada kuhuhita niguo urehe thina wa kururumada discomfort ya nda na noguo urehaga kindu gitagwo alternating stool umuthi ugathi kioro kiega ucio ugathi kioro kiumu endo ingi ugathi kioro nomo no gakora ati most of these issues cigakorwo ni undu wa elevation ya pressure ni tumaga mundu agakona thina wa guturwo ni mugongo kunogerera na ningi no ho gukorwo mundu ni akogia thina wa twita chest congestion ka githuri giaku kuigwa gikeritu na athi gwiko na athi kuhurwo bica kana x-ray ugakora githuri giaku gikria na gitie na thina kana riria we uranywa dawa cia githuri ri ukaigwa ndurayona changes no riria wanywa dawa cia nda kana gas ya subdise kana ya horera ukaigwa githuri giaku ni giatuika relieved na ni pressure ire tumaga andu ingi makona thina wa guturwo ni mugongo na gukorwo makiigwa makinogerera na guturwo ni ngingo ona hamwe na mutwe tumite hau ni wega andu makoma kia understand atiriri taking and acid kwa ihinda iraya ithia na mbere na kwihiriria thina wa indigestion nikio wigwa mundu akwira atiriri ni ndambiri kuagaga kurio irio specific ndirathithi nyihiirie kiria ndiraria riu nginya tha ici ingenywa mai ni njigwa makinjina
which is neutral base. Ogo ni wega andu makoma maki understand atiriri indigestion uko we murimu na ni murimu wehereiri andu aingi muno na ni wega andu makoma magitauko ati despite that all murimu uyu no urehe nginya thina wa gastritis kuroruha nda na andu kiroruha na get treatment niho gukora andu aingi makiuga mena mathina ma ulcers na riria mundu auga kinya ulcers before kinyite ulcers ni agiaga tumaithina twiri makeria no gethe na tweta hiatus hernia guturagwo ni aha gatagate wa githuri kana splinter muscles ini kana hari esophagus mumero wa irio na nda hari cinyitanire ugu ngikoe na thina ucio ri ugakora thina ucio ni guhiria muno utuku gukira muthenya niki tondu riria ukomete ri uko neutralize gravity ni hinya uri tumaga indo cikuruke riria urugamite ri acid ndio ndihota kwambata muno tondu ni guikurukio ni gravity no riria ukomete horizontal gravity ko neutral ugu left can right no thie ugu gakora nikio gukoraga mathina maya ma indigestion mostly mundu eherire gakinya thina wa hiatus